aria tukuhariirie INooro Thaa Ithatũ. Gharama maisha wamezidisha, badala kupunguza wamezidisha, ile ushuru wamepandisha zaidi. Hiyo ni kusema kama matusi tu, kusema nyinyi ni wajinga sana. Azimio oka gutafania mirurungano kundu gutiganite na kungania irore cia kwaga mwihoko na thirikari. Kuma na uhoreru muciĩ munene wa Nairobi, mbũtũ cia ũgitĩri ikĩhinga ciingĩrĩro na ciumĩrĩro ciothe. Igoti rĩaremũru kũhingira arũgamĩrĩri erũ a kambuni ya Browns ya itũra rĩa Tigoni nginyagia Jumatatũ. Mũmbunge wa Maragwa kũria kambuni cia maĩ cia Murang'a kũneana ũrũgamĩrĩri wacio kũrĩ thirikari. Haria hothe ungikorwo gitwirorera hwaine wa umuthe tugaucokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka na kunyitanira na ithuĩ tugikumenyithia maria matinda makihanika miena itiganite ya bururi twakunyita ogeni mohoro-ini maitu ma INooro Thaa Ithatũ umuthe kuri tariki 7 mweri wa 7 mwaka wa 2023. Ni njitao Kate Muthoni. Ni muthenya uria gwatinda mirurungano matura maingĩ makiria Nairobi na miena ya ithũĩro ria bururi na maya mothe turi na mohoro-ini maya uguo itikira unyitanire na ithuĩ kinyagia gaturumo kamo tukumenyithie maria mothe mahanikite. Mumemerekia witu na njira cikwetagwo Wangari wa Macharia, nie nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina, na riu tukianjiriria kwambĩrĩria na ciĩgiĩ mirurungano ya Azimio kuria mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ni okĩrĩire rũhonge rwa borithi ni kũhũthĩra hinya mũkĩru nĩguo guthararia mirurungano uria uma ũrĩkĩrĩrie na mũcemanio wa mũingĩ gatagati-inĩ ka muciĩ munene wa Nairobi nĩguo gũtambia ndũmĩrĩri ya kũng'athĩria thirikari ni kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa Akenya. Odinga augĩte ngari yake irongoreirio rithathi iria ciatũrire gĩcicio gĩa thutha na igakũnja ibati rĩa mwena ũrĩa egũikarĩte, gũkũ arũmĩrĩri ake makĩhũrwo na ndogo ya gũita maithori. Rithathi cia cuma na raba ona marĩ na thayũ, ĩndĩ ti ũndũ ũgũthingithia itanya rĩao rĩa gũtigĩrĩra atĩ thirikari ni aigua mugambo wa muingi. Waweru wa Nyambura ni waratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition macenjetie mutabarĩre wa ikerekarĩa kana rĩa mirurungano na micemanio ya kũng'athĩria thirikari iria twaranĩte na kĩririkano kĩa muthenya wa Saba Saba na njĩra ya kũgayana kũrĩa o gĩtugĩ kĩa ngwatanĩro ĩno kĩgũtambĩria ndũmĩrĩri ĩno. Raila Odinga akiambika kambi muciĩ-inĩ munene mwena wa Kamũkũnji, Martha Karũ wahũndũkĩte na muciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kalonzo Musyoka akarora kaunti-inĩ ya Machakos, na watongoria a rũgũrũ matongoretio nĩ Eugene Wamalwa marũgamĩtie mĩhang'o taũni-inĩ ya Bungoma. Wakati wa mazungumzo umepita sasa, tunaambia wao vilevile kwamba katiba ya Kenya imesema katika fungu la kwanza ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Viongozi tuliwachagua, wengine wakienda kwa bunge, kama mambo haya ya kodi hii ambayo inadhulumu uchumi na kila mmoja anajua hiyo. Wengine wamekubali wenyewe, waliwanunua. Hebu imagine kiongozi akisimama na kusema tulinunua watu, na bado huyo ni kiongozi. Ngonywera mumo bandu baliku one nywa ndo ito ni mukunywa muma wa uzalendo wa kuge bidanere kinyu ya kuroira bururi bitu. Batuni ngima ya Azimio irugũrĩtie mũbango wa kiumia kĩmwe wa kũngania irore milioni 10 cia kuonania atĩ andũ aingĩ matirĩ na wĩhokeku na thirikari ya President William Ruto, na mũthia-inĩ marenda mahũthĩre uge ũyũ kwambĩka mũbango wa kũmũhagũra na gũcambicũra kĩũga kĩrĩa akoretwo akĩyũmbĩra nja wa bũrũri. Unawacha nchi yako ikiwaka, unatoroka. Ni kutoroka, anatoroka sababu hataki kujibu zile shida ziko wapi.
Sisi tunasema tumechoka. Kila kitu ambacho tutafanya tutakuwa kwa njia ya amani. Tumeondoa polisi, hatutaki fujo. Vile tumeondoa watu wote. Tukitambaa hatuduzi mali ya mtu wengine. Thutha wa mucemanio wa Kamukunji, mutongoria wa Azimio atongoretie arũmĩrĩri ake mũrũrũngano-inĩ wa thayũ ũrĩa wambĩrĩria Shauri Moyo ũkwĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ gĩa Central, no ũhũndũrĩirwo makinya manini werekeire mwena wa Gĩkomba. Mageria mangĩ mothe ma gũtonyia mũrũrũngano ũyũ mũciĩ-inĩ mũnene matũngĩtio mũng'ethanĩro mũrũrũ nĩ maabithaa a borithi makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori na maĩ ma kũrarakia mwĩrĩ, ĩndĩ mũthia-inĩ Raila Odinga na gavana wa tene wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria no makinyanĩirie itanya rĩa gũtonya mũciĩ mũnene. Odinga augĩte atĩ borithi mahũthĩrĩte hinya mũkĩrũku gũthararia mũrũrũngano wao ona ũrĩ wa thayũ, akĩonania ũrĩa ngari ciake ithũkangĩtio nginya ĩrĩa ĩkũmũkuĩte, akĩnyitĩrĩra atĩ nĩ ta kuma na njama ya kũmũgera ngero. Look at the way the hitters shot at us like as if we are thieves. This is something that must be condemned in the strongest terms possible. This is a regime that has actually lost its head. They don't know where they're going or they're coming. They're panicked seriously. Ithuĩ ona matũrae kana meke atia, ithuĩ no nginya twanĩrie Wanjikũ. Ũtingĩtuĩka aciari itũ marĩraga me gĩcagi, ithuĩ nĩ tũthekage twĩ Nairobi tondũ nĩ tũretigĩra. Na ndĩroria andũ aitũ, akwa andũ arĩa twathurire nĩ maremetwo nĩ wĩra macokite kwĩ raia, arĩa maheirwo wĩra macokie bendera makũnje mĩting'oe mainũke. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition maugĩte atĩ thengia ũrĩa maũndũ marĩkĩrĩire mũthenya-inĩ wa mbere ikereka-inĩ rĩa kana rĩa mĩrũrũngano ya kũng'athĩria ũtongoria wa President William Ruto ti ũndũ ũkũthingithia itanya rĩao rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũgambo wao nĩ waiguo. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru nĩ riboti ona tũgĩthiĩ na mbere tũrĩo cia mĩrũrũngano. Akenya megũtwarithagia na mbere mĩhang'o yao o ta mũtugo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kinyagia rĩrĩa thayũ ũthararirio kwa ihinda nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩa arũrũngani kĩrĩa gĩkungirie maabithaa a borithi wara na kũingĩra taũni thĩinĩ. Afithaa a borithi arĩa makwĩhandĩte kona ciothe cia mũciĩ mũnene wa Nairobi mahiũkire narua na kũhamũrithia arũrũngani aya makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori nĩguo kũrigĩrĩria ũthũkangia wa indo o hamwe na andũ kũgurario. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Muthenya wa Saba Saba wa mwaka ũyũ ũkĩire ota mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ aikari a kaunti ya Nairobi magĩkenera kĩrathimo kĩa mbura ĩrĩa yambĩrĩirie kuura rũcinĩ tene. Kumana na kĩo kĩa Kenya magetha ũboco wao mũthenya, mbura ndĩna magirĩrĩria gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũgũri na wendia hamwe na ũkui. Ũgũkĩringithanio na mĩthenya ĩrĩa gũkoretwo na mĩrũrũngano ũmũthĩ biacara itikũhingĩtwo mathaa-inĩ ma rũcinĩ na kuma na ũingĩ wa andũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene nginya endia a mĩarĩro mekũrokete tene kũmatha nĩguo megune na make bũrũri. Leo kuna Saba Saba na unazo? Ngari cia ũkui wa mũingĩ nacio ikũingagĩra na kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi gũtarĩ kĩhĩngĩca o gĩothe. Batoni cia maabithaa a borithi ikũyarire cingĩrĩro-inĩ na ciumĩrĩro-inĩ cia mũciĩ mũnene gũtigĩrĩra gũtirĩ arũrũngani mathararia biacara na thayũ wa mũingĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Ona bande mbarathi mauma kuo kwa ũingĩ kũhũra njeki maabithaa a magũrũ makĩgacĩrithia ũgitĩri. Gĩkundi kĩnini kĩa arũrũngani kĩrĩa gĩcokanĩrĩire na kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene mathaa-inĩ ma thaa thita kĩharaganirio orĩo na andũ maigana ona maikio ngono. Maũndũ macenjirie narua mathaa-inĩ ma thaa 8 cia mĩaraho rĩrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa arũrũngani arĩa mekumĩte na mwena wa Kĩbĩra na barabara-inĩ ya Ngong'u makungirie maabithaa a borithi wara na maingĩra gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene ũmwe kwa ũmwe.
macokire gwicokaniriria barabara-ini ya Moi Avenue na mambiriria gwikia mahiga na gucungiriria biashara kuhingwo narua riri maabitha a borithi mang'ethanĩire nao na njĩra ya kũmaharagania makĩmaikiria ndogo ya gũita maithori. Arũrũngani mateng'eranirie na maabitha a borithi kwa makiria ithaa rĩmwe nginya rĩrĩa matindĩkĩrĩirio nginya nja ya mũciĩ mũnene thutha wa batoni nene ya maabitha kũgwa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene. Na kuo kĩbĩra kũrĩa gũkoretwo gũkĩyumĩria ngahĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano maũndũ mauma mũgarũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ kumana na mbura ĩrĩa ĩraire kiura. Ahũri biacara nĩ mekũhingũrĩte biacara ciao nginya rĩrĩa hũĩhũĩ cia arũrũngani ciĩyumĩririe. Mũkawa-inĩ ũyũ wa mũkĩra wa barabara mĩhang'o ya ũrugi na wendia ĩrũgamire rĩrĩa arũrũngani makuhĩrĩirie na arugi mahanyũka gũteng'ũra irio wamũira ciĩgunĩte na arũrũngani ahũtu arĩa maratetia kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Arĩa nao mauma mũkawa-inĩ thĩinĩ makĩrĩa maumire na thani ĩrĩa mũndũ ekũiyũrĩirwo na marĩa na ihenya mũno wamũira arũrũngani makuhĩrĩirie na thutha ũcio thabarĩ ya kagũrũ ndeithia nginya rĩũrĩro yambĩrĩria. Arũrũngani kuma kĩbĩra maumũrũrũkire marĩ kĩmumu nginya barabara-inĩ ya Raila Odinga wĩna thutha ũcio gũcema nginya gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi kũrĩa mang'ethanĩirwo nao nĩ maabitha a borithi na maharaganio. Matũra marĩa marigicĩirie gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi hamwe namo Westlands, Kawangware nginya Kangemi Akenya mathire na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya gũtarĩ gũtharario nĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa Saba Saba. Igeria rĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na arũrũngani kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩthatĩtwo nĩ maabitha a borithi arĩa megũthingĩte cingĩrĩro ciothe cia gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ĩndĩ ahũri a biacara matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa biacara ciao gũtharario mathaa-inĩ ma mĩaraho. Ngiribotera INooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegi Mwangi wa Maina nĩ riboti ona rĩu tũkiuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi tũrore kũrĩa matũra-inĩ na nĩ kuma na gĩcanjama taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Abitha a borithi makĩnyita ũrĩa warĩ gavana wa kaunti Nderitu Mũrĩithi ũrĩa uma na mũbango wa gũtongoria mũrũrũngano taũni-inĩ ĩyo, ĩndĩ mĩbango yake yaringa ihiga thutha wake kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu. Mbica yuma o ta ĩno kaunti-inĩ cia Mombasa, Meru, Migori na Kisumu, abitha a borithi makĩhĩtana na arũrũngani na kũrĩa monire ta megũtorio mahũthĩra ndogo ya gũita maithori. Jega wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Thaa ithano cia kĩroko taũni ya Nyahururu kaunti ya Laikipia, ũrĩa warĩ gavana Nderitu Mũrĩithi akuanĩirwo kĩndayaya nĩ maobitha a borithi thutha wa mageria make ma gũtabania mũrũrũngano taũni ĩyo. Ni sheria gani tumekeuka kuwa hapa? What sheria? What law have we broken by being here? Tell us. No mifango yake imwerekeirie ceceni ya borithi ya Nyahururu kuria hingĩirwo kwa ihinda mbere ya rekereirio. Na kuo taũni ya Migori mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa arũrũngani arĩa mauma na marakara kũmũruta thibitarĩ mũnene wa Migori thutha wake kũguthũkio kuo ena nguraro ya rithathi mũtwe. Arũrũngani acio nĩ mathũkangirie ngari na mahiga kuonania marakara mao mbere ya marutũrũrĩtwo nĩ maobitha a borithi. Kaunti ya Mombasa, arĩa mekumĩrĩte kũrũrũngana kuma kagũrũ ndeithia, maobitha a borithi makĩhĩtana nao, ũndũ ũrĩa ũrũgamirie mĩhang'o ya wonjoria kwa ihinda, maobitha a borithi magĩthararia mĩcemanio ĩyo na ndogo ya gũita maithori. Na mimi nasema ile kamati ya ubora wa bidhaa itabidi ikuje karibu wachunguze hizi tear gas. Inaonekana zime expire kwa sababu zinawasha sana. We can demonstrate, we can protest, it is in the constitution. Mashirika waliomba ruhusa, wakaandika barua kwa wakati unaotakikana. Sasa tulikuwa tufanyeje? Kama mnataka bring referendum, if you want to violate that law,
to remove that law, bring referenda. Na kuo tauni ya Meru arũrũngani marokire kũhinga barabara ya Makutano gũthiĩ Meru na mĩaki ya taĩri na mahiga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maobitha borithi kũmahamũrithia na ndogo ya gũita maithori. Mũrũrũngano ũrĩa ũtongoretio nĩ Mike Makarina ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa arĩa mena mawathe Meru. Sauti yangu ni sauti ya mama yule ambaye anaumia. Kwa hivyo kitu naomba wa Kenya, ile uoga mko naye tuachane naye. Muthenya ũyũ wa Saba Saba umanete na mũrũrũngano ũrĩa watabanirio tarĩki 7/7 mwaka wa 1990 kũrĩa arũrũngani marũrũnganaga makĩenda wĩyathi wa ciama na gũkinyanĩrio kwa mbara ya ungumania na aungumania thirikari-inĩ. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Janga Wambui. Thegio Jega na Mwangi na Waweru ni riboti icio, na riu tugitigana na icio cia uria gwatinda mirurungano-ini tugithie na mbere. Arugamiriri eri a kambuni ya Browns ya kumithia iria iria iri Tigoni ni matwaritwo igoti-ini ria Limuru thutha wao gwikuirwo kurutithia atumia nguo mari wira-ini niguo kurora kana mari kahinda-ini kao ka mweri. Ruhonge rwa aria marũmbũyanagia na aruti wĩra nĩ rumenereirie gĩko gĩkĩ rukiuga nĩ rũkũnyitanĩra na honge ingĩ gũtigĩra aruti aya a wĩra nĩ monerwo kĩhoto kĩao. Karo Kinyugo Mwaura niwe wĩna riboti ĩno. Igoti-inĩ rĩa Limuru nĩ kwarũgamĩrĩri erĩ a kambuni ya Browns ya kũmithia iria marũgamire mbere ya mũcirithania Gerald Magori thutha wao gũikio ngono mekũirwo kũrutithia atumia nguo marĩ wĩra nĩguo kuoneka kana marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri, na nĩ thutha wa tauro yothe gũteo harĩa hatagĩrĩire ĩrĩa hũthĩre thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ. Erĩ aya mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni nginyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, gũkũ borithi makĩhoya kuongererwo ihinda rĩa gũikara nao nĩguo mahinyie ũthuthuria. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩno, rũhonge rwa arĩa marũmbũyanagia na aruti a wĩra nĩo HR nĩ rũmenereirie gĩko gĩkĩ gĩa kũnyararithia atumia aruti a wĩra na gĩkauga nĩ gĩkũnyitanĩra na ministry ya aruti a wĩra gũtigĩrĩra atumia acio nĩ makinyĩrio kĩhoto. Ihinda-inĩ o rĩu kambuni ya Browns nĩ ũrĩtie mũingĩ kũmahe kanya ga gwĩka ũthuthuria wao na nĩ makũnyitanĩra na honge iria cirutanaga ũtheru na ũmenyereri rĩrĩa mũtumia arĩ kahinda-inĩ ka mweri nĩguo gũthondeka mĩtaratara ya ihinda rĩrĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera INooro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Thegio Karo nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ciana igĩrĩ nĩ ikuire na andũ angĩ 6 mauma ngari-inĩ ĩmwe, na ciana ici mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Misheni wa Tumutumu Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa ngari ĩyo kũgũtha ihiga na gũcoka kũmbũka na kũgwĩra nyũmba ĩmwe mũkĩra-inĩ wa barabara ya Karatina gũthiĩ Nyeri itũũra-inĩ rĩa Mahiga-inĩ. Andũ arĩa othe mauma ngari-inĩ ĩyo megũthiaga mathiko mwena wa Kieni, na rĩu aikari a Mahiga-inĩ marenda thirikari ĩmarĩhe mĩgũnda yao nĩguo ĩmehererie ũgwati-inĩ wa barabara ĩyo ũrĩa marauga nĩ wĩhĩrĩirie. Ngari ĩno ĩhohonjekete na ĩgatigwo mabati maika thutha wa kũgwĩra nyũmba ĩno mũkĩra-inĩ wa barabara ya Karatina gũthiĩ Nyeri itũũra-inĩ rĩa Mahiga-inĩ. Nyũmba ĩgwĩrĩirwo nĩ yakwa, mũgũnda ũcio nĩ wakwa, no nĩ harĩ mwanake wakwa ũikaraga kuo no ndauma kuo mũthĩ. Nĩ mũtino ũcũngĩrĩirie ikuũ cia ciana igĩrĩ na andũ angĩ 6 mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Misheni wa Tumutumu marĩ na nguraro kĩhĩri. Nĩ twĩrikore tũkĩnyua cai-rĩ tũiguire mũrurumo kuma rĩ twakora nĩ ngari ngũu twoka na mũthuri twakora anake angĩ meho mahamba igũrũ wa ngari mambia gũtũrutĩra andũ. Ndakuwa kana kamwe kanini ndakinya haha rũgongo rĩ gakũra maitho ndakaneana harĩ kangĩ tũkĩrĩire igũrũ wa thĩ wa ngari nako ndakambatia ndagakinyĩria haha gathi na ngari no ndacoka kũigua nĩ twakĩhurũka. Gĩtũmi kĩa ngari ĩno ĩkorwo nyũmba-inĩ ĩno na ĩgerete ngero ĩno kũratuĩka ĩkũgeragia kũhĩtũka ngari ĩngĩ mathiĩte Nyeri, no ndereba wayo ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa magurarĩte ona ngari ĩngĩ yũkĩte na kũrĩa arĩ no agĩcokia ngari njĩra yayo yathiĩ ĩkĩranĩtie barabara na kũgũtha ihiga rĩa akia barabara rĩrĩ mũkĩra-inĩ, na tondũ yuma thibidi nene yombũkio nĩ ihiga rĩu na gũkora mũciĩ ũyũ o kĩanda. Na harĩ mũtumia ũngĩ gũkuĩte nake auma munĩku kũgũrũ
na acio angĩ magĩcoro thibitarĩ marĩa gũthange mũno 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 mũno. Nĩ mũtino warurumũrĩte matukũ ya maaikaria mahiga-inĩ na matũũra marĩa marĩ mũkĩra-inĩ wa barabara ĩno, arĩa marauga mĩgũnda yao yoirwo nĩ thirikari nĩgetha ihe barabara ĩyo rĩaramĩrio, no kinyagia ũmũthĩ matirĩ marĩhwo meherere ũgwati ũrĩa barabara ĩno ĩmakũrĩirie maitho. Matige gũtwĩrĩra kĩndũ tũtarona, nĩ matũhe mbeca citũ tondũ mĩgũnda nĩ moire. Tũtihũthagĩra iwanja icio nginya na nyũmba yakwa ĩrĩ bara. Tũtimĩhũthagĩra. Ũguo nĩ matũhe mbeca citũ, matige gũtwĩrĩra kĩndũ tũtarona. Tondũ na ithuĩ tũrĩ nyũmba cirĩ haha barabara-inĩ, tondũ na no tũkorwo roho ona ithuĩ. Wa Mombi no atwĩrĩirie atĩ kuma mathaithi nginya marũa mbeca nĩ nyumu na nĩ ndekererie no tũtikire tũragĩciona. Marauga ona ciana ciao iria cithomagĩra mũkĩra wa barabara ĩno cirĩ ũgwati-inĩ wa mĩtino ĩrĩa yumanĩte na thibindi ikĩro njega cia barabara ĩyo itũũra-inĩ rĩa Embaringo Kieni o kũu Nyĩrĩ. Ihinda rĩrĩ mwĩroretwo kwĩhoya kahinda o kanini tu twambe tũhũmũke nĩ tũracokereria. Na maya nĩmo tũracokereria namo. Na tũgĩcokereria. Igoti rĩa Kisii kũnyita andũ atatũ na mahĩtia ma gũkũra kana maitho mũthia-inĩ wa mwaka mũhetũku. Joska Kagundo Road kuria twakwenderia 380,000 tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Sonko, karibu kae. Relax, relax. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkuri. Make chaguo smart. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Lanfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini?
Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Nitwacokereria tugakunyita ugeni mohoro-ini maitu orege na tugithie na mbere ekuirwo atatu aria makoretwo na cira igoti-ini magikuirwo gukura maitho ma kahi ka miaka itatu muthia-ini wa mwaka muthiru ni monekete na mahitia thutha wa igoti kunyita shosho wa kahi gaka karia koikaine ta Sagini Junior na andu angi eri mari na mahitia riu riranire gukana matwira tariki 21 mweri uyu wa mugwanja. Jabi wa Jau ni aratariria. Junior Sagini, uria ni mwana wa miaka 3, agerirwo ngero tariki 13 mweri wa Dithemba mwaka muhituku thutha wa showe kunyitanira na andu angi eri kumukura maitho itura-ini ria Ikuruma gicigo-ini kia ubunge gia Chache ya Rugongo kaunti-ini ya Kisii. Madagitari maugire Sagini ndagakorwo na uhoti wa kuona muturire-ini wake wothe. Shira wa Alex Ochogo, Pacifica Nyakerario na Rael Nyakerario uria niwe showe wa Sagini ukoretwo githie na mbere kwa ihinda ria mieri 7 nginyagia umuthi riria manyitirwo na mahitia. Going by this evidence, the two only became aware of the commission of the offence after it was completed by the first accused person. Atatu aya magacokio igoti-ini tariki 21 mweri uyu wa mugwanja gutuirwo kioho kiao. We'll come back for sentence hearing on 21st of July this year at 10 a.m. The victim, together with the victim's caregiver, may attend proceedings if they so elect. Girifotera INooro TV, chitagwo Jabi wa Jau. Na riu tukirora kaunti-ini ya Murang'a, mubunge wa Maragwa Mere wa Maua na gikundi kia aikari a matura matiganite ma Maragwa ni moritie kambuni cia mai iria itari irathikira watho wa guciuria iheane utongoria wacio moko-ini ma muingi cieke uguo. Maugite ikinya riri ni rikuhanyukia na kugacirithia mibango ya utambia wa mai kuri muingi kaunti-ini iyo hari kambuni 5 cia mai Murang'a igiri tu nocio ihingitie watho uyu. Victor Kinuthia ni uratutariria makiria. Hari kambuni 5 iria ciheanaga motungata ma mai kaunti-ini ya Murang'a igiri nocio cihingitie watho wa kuneana uramati wacio kuri thirikari ya kaunti. Kuringana na mubunge wa Maragwa Mere wa Maua, gwikururia gwa kambuni cingi 3 gukoretwo kuri muhinga munene hari kuhe muingi mai. Ramenya ni tukoretwo na thina wa mai muno na muno makiria thiini wa Maragwa constituency. Na nikio nie ndita mutumia riri nirio ihinda riria tugite guthia atia kana atia no nginya mutumia aruto mutungi mugongo. Kambuni iria cituheaga mai kana iraheanaga mai guku Murang'a county, especially guku Maragwa Musuasco, ndimere ni hindi haro ya bia na kumanagia riu gutire guthaithana. Kambuni ici 3 ikoretwo ikararitie watho uria ihetwo guku ikirutirwo mukana wa gutunywo marua ni ruhonge rwa Wasereb. Wega kambuni ici imenye ni ciagirwo ni gucomply na watho na EACC ni kuingirira. Turenda kumaririkania uguo na tukenda kuuga turi tandu a Maragwa constituency gicigo kiria kimwe gikoragwo ki very dry thiini wa county ya Murang'a na tutire mai. Tukenda kuuga watho uyu ko no urumirirwo. Gwikururia gwa kambuni ici gucungiriirie muingi wa Maragwa kumba kambuni njeru iretwo Mawasco iria matanyite iri maheaga mai. Turahoya kambuni ino ya Mawasco iri kangerie nigetha yuke ituhe mai kuhitukira mheshimiwa witu wa Maua. Na riu ni tugite enough is enough. Tutingithie na mbere na guthinika. Maragwa constituency ungithie Kimorori utire mai, ungithie Kamawa utire mai, ungithie Maragwa gutire mai, wathie Makuyu gutire mai, Ngenda gutire mai. Muingi uyu riu wiranire gutabania mirurungano nginya makaya mao maiguo. Turi ahe hinya wa kumira na mathigi twitie right citu ni undu wa hinya ucio tuhetwo ni gatiba
na mbara ĩno ya maĩ tũtikuĩte mwana tũtirĩ mwana mũgongo na kwoguo nĩ tũroimĩra nĩgetha tũtigĩrĩre Wanjikũ wa Maragwa nĩ aheo maĩ kumĩra barabara o ũguo kũrerwo na tũtigũkorwo tũkĩmũthaitha. Ngĩribotera INooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Maragwa na maĩ tuthie Kericho na macani. Muthenya wa kerĩ wa kĩgomano kĩa arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kericho, mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte atĩ matigwĩtĩkĩria rũhonge rwa KTDA rũthie na mbere kũnyamaria arĩmi. Gachagua augĩte atĩ nĩ magũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima moritũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra arĩmi a macani, na oho kamĩtĩ ĩno ĩgathike mĩtaratara ya kũrũnga ũrĩmi na wendia wa macani. Augĩte kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na minista wa hinya wa thitima nĩguo kũgitĩra arĩmi. What the CS has said will be done. We'll have to discuss that the saving on the cost of power must go directly to the farmer. Because from what I've been told last night, anytime you make profit, you make sure you develop a new project to absorb the new profit instead of taking it to the farmer. Yeah? And commissions and all that. So what we are KTDA tutakuwa na mazungumzo and frank discussion. It cannot be that way. It will not happen. Once we agree with CS Energy and we see what we are saving, we must agree that that benefit must go to the farmer. Atongoria a tene arĩa marũgamagĩrĩra nyumba 10 bũrũri-inĩ merĩte kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ cia Shakahola atĩ korwo thirikari nĩ amanyitĩrĩire na njĩra ya kũmahe kĩgĩna no gũkorwo ikuũ iria cionekanire Shakahola nĩingĩarigĩrĩirio. Makĩaria mbere ya kamĩtĩ ĩno, atongoria aya maugĩte ũritũ wa nyumba 10 wambĩrĩirie kũhwererekera rĩrĩa thirikari yatigire kũheana kĩgĩna mũtaratara-inĩ wa nyumba 10 na ĩgĩtiga gũthingatithia riboti iria ciaheanagwo nĩ ũtongoria wa nyumba 10 mwaka-inĩ wa 2018. Your strong recommendation that we should, as a Senate now, strongly recommend the re-establishment of this system of community policing so that hopefully it will prevent future extreme religious activities and even maybe report what is going on, because Shakahola may just be one of the things. It could be, there could be other Shakaholas happening quietly and we are not aware. What ought to have happened is, at that particular time, because members were sensitized through the mantra of see, say, hear, say, suspect, say, so that there was a channel of reporting. You needed not go to the police station to have that thing reported and brought into the knowledge of the police. You reported to the most convenient place. You could even report to somebody in Nairobi, a person you believed he can take that thing forward. When we left almost unceremoniously in November 2018, then the system seemed to start breaking down. There was no center to hold it together. And therefore, the prevention, the 4 pillars of prevention, problem solving, partnership, and productive action, and the reporting system that our chair has explained, reporting through the phone, through a certain number, and every member of the Nyumba Kumi knew that they can report something. So when that broke down, then a lot of information was suppressed.
na tugicokereria. Nyoni cia flamingo iria ituĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa agendi kuongerereka iria-inĩ rĩa Bogoria. Joska Kagudalud kuria twakwenderia 380,000 tũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Golden Dreams Land and Properties Limited marakurehera Matu Ayana Gardens like 15 kuma Matu Town ne brotisha 50 by 100 irina ready title deeds thogora ni shilingi 260 cash na installment ni shilingi 280 ukareha deposit ya shilingi 100 balance ukarekia na meli 3 hora 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Comfort Homes ahotani agaranwa ya wedia wa miguda na waki wa nyumba affordable yuni makureheire Shamba for All campaign mufango wa lipa mdogo mdogo kuliorari ha deposit ya 10% only hare bloti balance ukaheo mwaka mugima hua Kitegela Lenchani phase 6 bloti ne girimagana matatu ukare ha 30,000 balance ukaheo mwaka mugima na iriga inie na bypass ya Konza area erako ohomena bloti Gethika Kirimambogo maema hiyo na koge igena site visit ni o muthenya masharara wa Avishi Information House Nairobi bypass Mekamakis na Kitengela Mare Newton House limone 0704 724 986 kana 0790 377 260. Mwaka uyu Kiambu Golf Club marakungwira miaka igana rimwe iria makoretwo ho kuma 1923. Gacuo mbere gukungwiri uyu ni thikũ igĩrĩ cia mwanya cia tournament Friday tariki 7 na Saturday tariki 8 July mwaka uyu iria igakorwo Kiambu Golf Club kwambĩrĩria themo cia rũcinĩ. Club members oro hamwe na ageni ni maranyitwo ũgeni na nĩguo akorwo na iheo cia kwĩhotanĩra oro hamwe na special mbuzi choma ni ũgekinyio ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. Kiambu Golf Club ni ukungwiri wa miaka igana rimwe ya uthaki wa golf. Top Care Lance Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lance. Ene oye gutire mbeca nini fata no uria ungicibangira ukaguku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joska na 495,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mitambo-inĩ tũgĩthiĩ rĩu na mbere na mohoro maitũ. Rĩu tũmũrĩke ũthaka wa nyoni kũrĩa
Bogoria. Nyoni cia flamingo ni ciongererekete na gikiro kinene iria-ini ria Bogoria kaunti-ini ya Baringo. Gukirikana kwa ihinda riri nyoni iria iri iria-ini riu ni makiria ma milioni 1. Uthaka wa nyoni icio ukoretwo ukiguciriria agendi aria makoretwo magiteithiriria gukuria ruhonge rwa ugendi kuria kaunti iyo ya Baringo irerikana kumatha kigina kia ugendi kia makiria ma shiringi milioni 60 o mwaka. Uthaka wa nyoni cia flamingo ukoretwo ukihe iria ria Bogoria riri mweru, kuona nyoni ici ikoretwo ikihe iria riri maroro ma rangi wa pink. Uthaka uyu niguo ukoretwo ukiguciriria agendi aingi kaunti-ini ya Baringo, na makiria kuona ati iria riri rirerikana gukorwo na makiria ma nuthu ya flamingo ciothe iria ikoragwo thiini wa thi. The population of flamingos in the world is almost like 3.something million, but we have more than half of population in Bogoria. So quite number is with us, and this is actually the season where we normally have quite a number of flamingos between May to July. Currently, we are very happy to tell the entire world that the flamingos are back in millions, as you've seen for yourselves. And this has improved the bookings as compared to the last 3 years. We've seen bookings going up to 95% for this summer season. Nyoni ici irerikana gukorwo na uguni munene hari kurirukia ruhonge rwa ugendi ruria kwa ihinda ria miaka 3 rwenyenyetio ni mututhuko wa murimu wa COVID-19 o hamwe na muihuro wa maria ma gitaru kia Rift Valley ni undu wa gucenjia kwa riera. The pandemic COVID-19 actually has brought a lot of issues within the industry, which has reduced a lot of revenue. Apart from that, the insecurity issue, which actually was a main part of the problem. In Baringo, we also had the issue of the climate change. A number of the lakes in Baringo had swollen and affected accessibility to a number of places which are of tourist attraction. Muingiri ni uritio wikinye kaunti-ini ya Baringo niguo kenerere uthaka wa kaunti iyo iria ikoragwo na maria matatu. Baringo County has huge potential in terms of tourist sites with the 3 lakes, 2 major lakes, and other areas of cultural. Baringo is very rich in diversity. And we are telling the world that if you have never come to visit Baringo, then this is the right time to come. The weather is also good. The government is using all the agencies to have marketing strategies to stabilize the COVID-19 programs. The revenue is now trying to increase from because we actually almost like getting less than even 5 million revenue collection by year. But now we are trying to come up to improve on the same. Uthaka wa nyoni icio urerikana kuongerera agendi aria marathi mikawa-ini itiganite kaunti-ini ya Baringo na gicunji kia 95 hari igana. Thank you muno Kit. Ripoti yo ironania uthaka no kengu wa bururi. Tugithie na mbere ruhonge rwa ucirithania kaunti-ini ya Kirinyaga rugite njira ya gutwithania macira ma migunda nja wa igoti iri na umithio. Akiaria hindi ya gukungũĩra miaka 10 ya igoti ria macira ma migunda na maria maturigicĩirie, mucirithania munene wa igoti riri ria Kirugu ya John Mutungi augite ruhonge ruru ruoete makinya maya niguo kunyihia macira na ngucanio cia migunda. Oretie family ciyukie mubango wa kwaraniria nja wa igoti niguo kunyihia morito maria makoragwo magumiire macira magoti-ini. Boni wa Thuku ni aratariria. Hindi ya gukungũĩra miaka 10 ya igoti ria Kirugu ria gutwithania macira ma migunda na maria maturigicĩirie thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kirinyaga Central, family iria ire na macira ma migunda ni moretie mageragie kwaraniria nja wa igoti niguo kunyihia mwatikano wa macira, kunyihia mbeca na ihinda ria gutwithania macira mao. Familia sa nyingi hiyo ndio tuna recommend waone vile wanaweza tatua makesi zao za disputes ya mashamba
ikiwa ni succession ama ni nani anatakiwa agawe shamba, hiyo ni disputes inaweza fanyiwa nje ya koti, na tuna encourage hiyo, na katiba yenyewe inasema to promote hiyo reconciliation na mediation. Mucirithania John Mutungi augite ati kuri na macira ma migunda makoretwo magicirwo nja wa igoti na njira ya uiguano, na riu ni matuithanitio na kuhuthia murigo wa macira magoti-ini, na tunapata results nzuri kutokana na hiyo activity ya kurefer hizo kesi kwa mediation, kwa sababu kama wakati huu zile kesi tunarefer kwa mediation, at least I think 20% of them are settled. Minister wa migunda thirikari-ini ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajobe augite ati mari na mubango wa kweheria aria metemeire migunda na mitito o undu umwe na aria makite hugurura-ini cia njui. Rahimisa muno already twambire guthondeka database ya matomboya na nigetha aria mainicrotete matombo-ini tumire mebere ona aria marimite ndere-ini cia rui, tondu indo ithatu ni critical muno thiini wa maria maturigiceirie. Tiri tumenyere tiri utikabuthira uru, arafu kindu gia keri ni mai matikabuthira uru na gutikage na emission of effluent thiini wa marui maitu. Twina area cingita dam uria tubatie ni kuhanda miti, twina kundu kuingi na kuria ringi kungikorwo gukigethwo miti thiini wa mititu itu ni twikaga kindu gitagwo gucokia miti restocking. Uguo ni kuonania twina kundu kuingi muno tubatie ni gukorwo tukihanda miti, na nigetha tuthie na mbere na kuongerera tree cover. Twina rollout ya kuongerera mititu itu from haria tuli up to 30%. Murugamiriri wa bengi ya Equity Simon Kanyigi oritie muingi kuhimbiria maria maturigiceirie na njira ya kuhanda miti kwa wingi. Na gwa kahinda gaka thiini-ini wa kaunti ya Kirinyaga ni tuhandite miti 1,125,000 na ni turona no tuguthie na mbere na kuhanda miti iyo nigetha tukorwo tugiteithania na community ya Kirinyaga. Programu iria ingi tukoretwo tukioya nigetha kurigiriria maria maturigiceirie. Igoti riri ni riteithiriirie gutuithania macira maingi ma migunda kaunti-ini ino ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Kĩangungu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tugicokereria Liza Hill kuinamia ngoro thutha wa kuhotwo rita rĩa mbere harĩ mĩaka 20 mbĩtĩka-inĩ cia mũbira. Joska Kagudalud kuria twakwenderia 380,000 tuhurire thimu 0701 82 82 82. Indo cia mukui cikoragwo ci ciake kinya ndagika iria mugathii nyamu yo henya muturia toka file etagwo schedule of sharing properties. Mura kirio ngiaria Hora Star 3. Gio nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä na ta må tugo rå gambi rå u rå tå twaraga iharo-inä. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maya ma iharo, timu ya thukuru wa Christ the King County ya Kajiado nĩ ĩrahotire timu ya Liza Hill mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ cia gĩkĩro gĩa kaunti na gũtuĩka timu ya mbere kũhota Liza Hill na kũrĩrũkia Fedra ya kaunti ya Kajiado kahinda-inĩ ka mĩaka 20. Eric Sirman orabungĩire Liza Hill bao ya mbere na ndagĩka ya 21, no kĩbindi kĩa mbere gĩkiuga gĩthire Christ the King ĩrabunga bao ya kũiganania kũhetũkĩra mũthaki John
Mulati. Ngucanio ĩno ĩraumire draw no mũhotani arathurwo na njĩra ya penalty kũrĩa athaki a Lisa maranyitĩirwo penalty 3 na kũhotwo nĩ Christ the King. Athaki a Christ the King maugĩte megũthiĩ na mbere kwĩrutanĩria na muoroto wa kũhota gĩkombe kĩa kĩbũrũri. Tumejikaza pia tukajaribu kukaunta hiyo mchezo wao na baadaye tukakuja tukapata ushindi kupitia kwenye mikwaju ya penalty. Ni ushindi mkubwa sana kwetu kwa sababu kwa miaka 23 vile mnajua Lisa wamekuwa wakidominate Kajiado County zima. Sasa ni kwa mara ya kwanza sisi kama Christ the King ndio shule ya kwanza ambayo imeweza kutoa Lisa Hill katika finali na kuwakilisha Kajiado County. Sisi tumezoea Lisa Hill ndio wanaenda kurepresent Kajiado. This time round tulikuwa tumeamua ndio kitu tulikuwa tunataka. Tuliamini tutaenda hapo Laikipia tutarepresent Kajiado County. Na imewahi mimi nasikia tu furaha manze. So I want to thank God pia kubreak your dominance pia kwa sababu wamekuwa pia wanaenda kuwakilisha Kajiado but for the last few years pia wapiti regional. So we want to hope that tunaweza enda na the new energy tuende to push pale, but I'm also happy for the win. Na rĩu maitho mothe merekeirio iharo-inĩ cia Green Awendo na Gusii kũrĩa timu ya Murang'a Seal na Shabana FC igakorwo ikimatha ũhotani wa gĩkombe kĩa ligi ya National Super League. Murang'a Seal igacera kiharo-inĩ kĩa Gusii guthaka na Gusii FC nayo Shabana icere nginyagia Green Awendo mwena wa Kisumu niguo guthaka na timu ya Kisumu All Stars. Shabana itongoretie ligi na point 70 nayo Murang'a Seal ni yakeri na point 68 na ri timu ici ithakite ngucanio 31. Rũciũ nĩrĩo ligi igatirihwo na Shabana irabatara odro kana ũhotani niguo ĩiyũkie gĩkombe no Murang'a Seal no nginyagia ikahota Gusii angĩkorwo nĩ renda gĩkombe. Na hau mwiroreri ni hoto gũkorwo tũgĩtiriha mohoro maitũ ma INooro Thaa Ithatũ tũgacokeria ngatho nĩ kũnyitania na ithuĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie na oho tũgakwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Muthenya wa Friday kaingĩ maugaga wa Jumaa kaingĩ maugaga atĩ nĩ wa sherehe. Leo umuthi ni kwanjĩrĩria sherehe tukĩingira weekend. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ ũkĩgĩa na weekend njega mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangari wa Macharia niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina na rĩu tũragũtiga na tabarĩra ya wathirĩku. Kiumia gĩthiru tabarĩra ya wathirĩku nĩ amũrĩkire rũgano rwa kũũrana njĩra ĩna kĩriga kwa Linet Wairimu Kagunyi mũirĩtu ũrĩa twatarĩirio atĩ arĩ na thĩna wa meciria kumana na depression. Nĩ mwega tukiuga no nĩ agĩire na depression some years ago after her graduation na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ akoretwo agathiĩ agathondekwo no ndakoragwo na issue atĩ yo nene nĩ ĩrĩa ĩtagwo slight, so athondekwo akoragwo mwega na ndakoragwo na issues. Nĩ mwana mũhoreri mũno, nĩ mwana mũhoreri ndahĩtagĩria aciari na ndahĩtagĩria mũndũ. Nĩ matokaĩire kũngĩhotekeka tũmateithĩrĩrie kũrehe gĩkeno mũciĩ wao kũmonera mwana ũyũ. No kuru tutia athire itherero kana rũgũrũ tondũ andigirio haha ũrĩa hagaragagiria rũcinĩ agathiĩ kũhingũra wĩra wake no gwĩkire na that day ndathiaga kũhingũra wĩra he etagwo atĩa seminar mathia kũrĩa gwa KRA nĩ ũndũ wa wĩra wake wa maĩ. Ndathire seminar na ndathire kũhingũra wĩra na ndamenyeka kũrĩa athire. Thutha wa mathaa manini ma kũmemerekia tabarĩra ĩno Linet Wairimu nĩ aronekanire na gũcoka kwao mũciĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩambĩrĩria kĩa gĩkeno mũciĩ ũyũ. Jehova
Jehovah God, we cover this girl with the precious blood of Jesus. Nwega Ngai wa matuini no ndo maweko maku. Twahoya na twashokia ga. Mahoya matinatigwo na thutha ucio kunyuanira na kurumanira. Uyu ni undu munene itura-ini ria Rwai Kasarani guku Nairobi. Mwiritu ari Kaha West gicagi gitagwo Kamae. Na thutha wa andu gukiona INooro gukiri aria mamuonete tondu ikaraga handu kaploti-ini na ni makimorokeire rucini. So na mathaa magithia twakorirwo twamenya tondu makimenyithirio. Kuma o riria twamwagire ni turaikarite ta ciumia mugwanja tutoi kuria ri na kaundu kau gatikoragwo ge kahuthu ugikoma ukiria ndui mwana waku ariaga ki ndui anyuaga ki ndui akomaga ku na ikoragwo ni undu muritu muno ona ringi gacoka ona kwiuria ona kaba aingigikorwo handu ga appreciate na rehi makoragwo me thibitari ati mundu athiaga agakora murwaru wake o haria mutigire ona athii rucio na aramutigire mena ngatho cia mwanya. Muthenya wa muthi ni muthenya turacokeria Ngai ngatho. Ni muthenya turaririkana ni tukoretwo tunyitite mucio wa ithe wa irimu na nyina irimu na tukeekira iratu icio na tukaigua ni iratu nditu. No Ngai tondu ni wa mana ni wa ciama muthenya o umwe ni abangite ati muthenya wa muthi Ngai ni abangite nitugucokia ngatho ni tondu tukoretwo tukihoya na nyina wa irimu kumaririkanaga neighbors matugoka tukahoya tugakira tukamuhurira thimu agatwa gutiri undu urekeka no ni atwirire uhoro ni uroka ku INooro na ni egutangathwo na tukira Ngai aiko hau mwathani ni ho baba weteire o mundu haria ri eonere INooro na nigetha wairimu onekane Ngai wa matuni tugwetereire tondu o riria twamwitire ri o wiki ona uguo mwokire koguo ni no njugire murathimwo muno kwanja we Simon Kibe ona INooro ni wira mwega ucio muraruta. Marauga riu ni megukorwo na wihuge muno ngero ta ino ndikahanike ringi. Ithwe wa mbere tuge ni twendete wairimu muno niwe mwana witu wa mbere wendo ni turi na no tuguthie na mbere o uguo tukoragwo tukimuteithiriria tunyitanire na madagitari no tukugeria na tutigutigitheria na ni tuwe muthenya wa mithenya mwana onoaga no ni akahona we shall overcome. Uhoro wa INooro ri ni haremeragwa undu ngiruma uciugo nyingi ungimahe no ugire marathimo tondu twaririe nawe anga just Monday or Tuesday na by Thursday wari guku na by Saturday mwiritu nioneka kiu ti kiama iu no tugire ni kiama murathimo wari mwihoko witu Linet Wairimu Kagunyi ni akuonekana riu ni arikitie kumenyekana athire ku kwao mucii riu no ndia gikeno na mahoya. Umuthi naguo tabarira no iroria Samuel Mwaura wathire ku andu a INooro wathire ku mokite guku ni undu wa kugeria gututeithia gwetha my brother wathire missing from 2013-14 nginya umuthi uyu tukoragwo tukimwetha etagwo Samuel Mwaura wa Koigi na twahikanirie mwaka-ini wa 2013 September 7 after kuhikania tutikarire muno twikarire mieri ina na igo 2014 Feb orire. Samuel Mwaura orire ahikania na mwendwa wake giki ni kiriga biu au magarire ogwa kinjira kinya handu ngurubu-ini na hwaini ndacokire ndahura thimu yake ndoire ngihura ria keri yakinya thenya no kuhora yahorire na kuma ho tukenjia kumwetha na igo ndathire nginya borithi ya Central na ngiheo B number makijema kwa investigation and 24 hours twarigi no athi na coke na nigo ndagicokie tugithii nginya gwa CID tukeire go track thimu no tutiateithikire koguo twanjirie kwirwo ringi he miri onekana mochari tari na ndo tugathi tukarora na tutionire umithio mutai kana mundu we muoyo kana ni akuite kana e harieri ni undu koragwo wi muritu mutiuka ni akoimira na barabara mukore undu ucio ni muritu muno ni tuthiaga undu ucio karurumuka ugakorwo kithumbura ngoro citu muno emotionally physically na ni gukorwo tutiui eha na ni kigiriko kinene muno he family itu gukorwo tutiui kuri ari
Riu mutumia uyu arauga kuona muthuri wake niagire fiu riu gutire undu ungi ni Samuel onekane kana muturire uthi na mbere. Mubango wakwa uria ngibangania tondu ndimuteire kwa ihinda ria miaka 9 ingihoya tu banjehore ndio uko ndakigiriko kindi kia meciria toringi no tumona kana tumwage kwa ingiuria tu hari ngikoro aumire tu getha ngoro yakwa ikorwo na thayu nigetha twarie nao na makijiru ni mani release ndio ikata ndikio hoini tondu ndi muhiku toria hiteire hatiri tautanito na ikuru ndautawira na ikuru kwa my aunt niko ndandikitwo wira wa nyumba adaika ikaroguo ngiandikwo handu hatumagwo itambaya embroidery na hono twamenyanire nake through my friend twikara nakio broti aigo twa shamani na kana tuge form kugia na ndugu kuma 2011 2012 nigo twajirie gubanga no ruthi gwitu na ngemwane sawa agiuka kwao aigo kinjira no tukihikanie na aigo magithire gwitu makemenya gwitu na makirashia na kuma ho makihoyo hiki ndido kaingia thia wira wa miako na niaruta wira wa sister yake rigi ni akomunengera ngari ya githiugo rigi ni nderefa koguo ni akoya skudi ni mundu ngirira mundu hana kana tutware hana koguo ari mundu wa biashara hana haria ndungu ati hena wira uria arutaga birth certificate no ikorwo iguku kana ndioi oro document ciake no gibandi ngiuga na tutiacokire gukinyira horo wa gibandi muno dingi disclose njugi ati ni ngumenya horo wa ID yake. Ona mutumia uyu akiugaga no ende muturire wake uthi na mbere. Uthuthuria witu uronania kwina uhoro wandikitwo ni gatheti ati mutumia uyu ari muritu uhoro uria utararingana na uria aratutariria. Ino niyo gatheti yandikitwo mwaka wa 2014 Samuel Ora. Ota mutugo kiko gitu gitiari kiuru tondu ni young marriage na tutini kala muno ni mieri na tutene na thigi ya haha na hari uguo tutire ngui twari nacio na guti dada kiohete ndari uguo ndatigirwo ndirio miritu ko ndire ndagia mona ndakihikari kinginya umuthi kinjuge ni ndio hirenda na dikio gitumi gya kwa kuhanda ai na indo cia nyumba na indo ntwagithire ndashtigita wa sister yake akienda kwire no ite na itada kemo shigigitiga ko to sister yake akijire gitigire mamwo imwe tutia mo ithe twareheirwo muthenya umwe tukigomana na ucio ina ikumu iretu no rinda kirikuo na muthuriwe na brother ciake agitwirwo ni warenda na marenda gwika uhiki kanitha-ini riu ithuiri tuthiĩ tũngĩakĩhotire kuga tondũ nĩ marĩkanĩtie rĩu no ũhiki wa kĩbangi tũgĩthiĩ kwao na gĩkĩrutwo kĩrĩa kĩarutirwo gĩcoka gĩka ũhiki. Mageria ma kũmwetha matire marehe umithio oro wothe rĩu athire kũma. Ndikarire mũno tondũ ndamenya mũthenya ũcio ndanoka ndokire rũcinĩ ngĩhũrĩra mũthuri wa sister yake rĩu tũtamũhunjia na ndamwĩra akĩnjĩra teki njuke na ngĩũria aratakere makĩrĩ na ngurubu makĩnjĩra tũrakiumire nake ngurubu na arambata ũguo na igo muthenya ũyũ ũngĩ ndamenya ndingĩtinda ũguo no nginya thiĩ report koguo o muthenya ũcio agagoka ndathire kĩndũ thathitaini. Nĩ mũndũ mũirũ mũkuhĩ ti mũraihu ti mũkuhĩ no ti mũraihu mũno nĩ gatagatĩ-inĩ ũthiũ nĩ mũirũ na mũtungu nĩ mũtungu ona ndarĩ njarũmi. Hihi mwĩciragĩria nĩkĩ gĩathire na mbere? Nĩ twamakire na tũgĩcoka rĩu iwe kwao na ithuĩ twĩ gũkũ gũtirĩ ũndũ twathire naguo na mbere aikaranga gĩcoka agĩthiĩ nake gataro mũirĩtu ũyũ agĩthiĩ arĩ moko-inĩ maitũ no agĩcoka agĩthiĩ rĩu kwao tũtirĩ niĩ ndiũĩ tondũ tũtiakĩhĩtanĩtie. Hihi kwĩ mũtumia kana gwĩ bamĩrĩ yake mwena ũyũ ũngĩ angĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ arathingatwo acoke mũciĩ. Nĩ mora ngĩkwĩrwo kuma tweka ũhiki nawe nĩ kĩhiko kĩrĩa tũikarire kĩa mĩeri ĩno maũndũ marĩa ngereire nĩ maingĩ mũno na maritũ
koguo ingĩhoya tu harĩ ũrĩa ikoni ũranyona ingĩhoya ũcoke mũciĩ. Ngira Mwaura atiriri gutiri undu utaremagwo ni gucovwo na gutiri undu ukoragwo wi muritu kire ingimuria ni atiriri hari ari ri ongoro ari muoyo na hari ari ingimuria ucoke muno makiria rore aciari aku acio tuciaranirwo nao othe gutiri mundu utagirekaga gwiciria tungikuhoya ucoke mucii kana ukie na communication na andu anyu mamenye kana wi huo mamenye ni turagwetha ni tugirikaga muno tutekumenya kuri ori ni raingiuga ni mundu we wothe atene akuranie na mwana wakwa Mwaura atwire kuri athire tondu tuturite na ihoru riake na tutire ani kumwiciria nginya ciana ciao ni tukoiga ko ni tumenye kuri athire no tukene tumugire tumuonage. Samuel Mwaura Koigi, njĩtagwo Simon Kibe na ndĩ gũkũ kwanyu mwena wa kwa Beni Kimende kaunti-inĩ ya Kiambu. Miaka 9 ndũrĩ wamenyekana na kũrĩa wathire, wakoretwo wahikania nĩ hĩndĩ wambagĩrĩria famĩlĩ, watigire kĩagago kĩingĩ mũno harĩ mũtumia ũcio wahikĩtie na harĩ aciari aku. Rĩu njĩtĩtwo gũkũ tũkũrie wathire kũ, nĩ ũgũbatara kwĩyaria, nĩ ũgũbatara kwĩyumĩria na nĩgetha gĩthagathago kĩrĩa gĩgũkũ gĩkinye mũthia nĩ wetereirwo. Wathire kũ Samuel Mwaura Kogi? Waigua musingo wa gitunguru ni ataaramu riko-ini. We mwirore no tumaga tugote gukora wa ngeci. Uyu ni ucuru wa meanga, nduma na njugu karanga. Irio ciraita mucamo ta uki. Tuhite wega. Ni kahinda ga gucama karia kaheu. Ati haretagwo ha kwĩugithia. Irio icio ciagĩrĩte mũno. Irio ni thaka. Irio to githeri o muthenya wa kiumia thinacara na nuthu cia hwaini o guku kwa INooro TV. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngonyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia Mike Mwangi wa Nyoike wa Ranetu Mojathiri na Ikuru ahurukeire USA. Ni murio wa John Joseph Njuguna wa Nyoike, former KRA employee na Ikuru na anu wa Njiro Njuguna wa USA. Ni kauka ka mutigaire atha wa Nyoike wa Thungu na mutigaire Teresia Njeri wa Konyo, mutigaire Paminas Murugami na Fidelia Njeri Murugami. Maciaranirwo na Vivian Njuguna Davis, Maureen Njuguna na Perry Njuguna othe ya USA. Ni maramu wa Eric G. Davis, Jason Knotts na Rachel McKenna Njuguna othe ya USA. Ni mama wa Sarah, Sophie, Miles, Oliver, Penelope, Ariana na Julian othe a USA. Family na rata maracemania kwa muciĩ Mojathiri Ranet na Ikuru kuhariria mathiko ni mukumenyithio thutha-ini. Kwa mathayo Mike Mwangi wa Nyoike. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Pelis Mũthoni Kĩirũ kwao nĩ itũra rĩa Gathanjũ Thaya Nyĩrĩ kaunti. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Paul Kĩirũ Komo, nĩ mũiruwe wa Hana Karũngari Kĩirũ, ararĩ nyina wa Grace Jerry, Boniface Macharia, Dr. Kĩirũ wa Westlands Medical Center, Simon Mwangi wa SM Kĩirũ and Company, Charity Wairimu, Crispus Gathondu wa Kĩirũ Electrical and Borehole Services na Agatanya Kĩirũ. Nyumba na arata maracemania gwake mũciĩ Gathanjĩ na Nairobi West kwa Dr. Kĩirũ.
mwĩrĩ ũkarutwo Outspan Funeral Home Nyĩrĩ wa gatatũ mweri 12 mweri wa mũgwanja. Mahoya magakorwo Kĩagũthũ Secondary School na thutha ũcio mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathanjũ Thaya Nyĩrĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Paris Muthoni Kĩirũ, thiaga thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Gathoni Karima, mwarĩ wa tigaire John Karima Kĩhereko na Everi Nyambura Karima, mũtumia wa John Makimei Kĩguongo, nyina wa John Karima Evelyn Nyambura, Teresia Wangari na Patrick Kĩguongo, nyosherawe wa Miriam Nyokabi, Julius Gachure na Joseph Derito. Maciranĩirwo na Wangari, mũtigaire Njoroge, Wanjiro, Macharia, Waithira, Mwangi, Wambui na mũtigaire Kamoshe. Nĩ mwarĩ wa ithe na mũtigaire Njoroge, Njeri, Muigai, Mwangi, Ngugi, Gathoni na Nyambura. Kũracemanio gwake Karatina, Kaguĩ, Rally Sub-County, Kiambu, thaa 10 hwaĩ-inĩ na Rwai Villas Hotel thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home wa kerĩ mweri 11 mweri wa mũgwanja thaa 2 ya rũcinĩ. Igongona rĩrũmĩrĩre AIPCA Kaguĩ thaa 4 rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Karatina Kaguĩ. Ũkome thayũ, Margaret Gathoni Karima. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mama Lucy Wangari Njũgũna, mwarĩ wa tigaire Kariuki Kĩmotho na Grace Wanjirũ Kariuki, nyina wa Dr. Michael Kariuki wa Moi University, Bishop George Muthaka, Bishop wa Garissa Diocese, Anne Waithira na Regina Wanjirũ, ararĩ sister, mami, shosho na tata wa aingĩ. Kũracemanio gwake Gĩtambaya Rũirũ o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home Jumatatũ mweri 10 mweri wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Mitha ya mathiko ĩgakorwo St. Francis of Assisi Catholic Rũirũ thaa 4 rũcinĩ, na thutha mwĩrĩ ũhurũkio mũgũnda-inĩ wake Mũtonya Farm Rũirũ. 2 Timothy 7. Niĩ nĩndũĩte mbara ĩrĩa njega, ihinya rĩakwa ndĩrĩkinyĩtie mũthia, ona nĩndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Ũteithio waku no ũtũmwo kũrĩ paybill number 8047715. Koma thayũ, Mama Lucy Wangari Njũgũna. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Gacoka Munyua, retired assistant chief, Gĩcice Uthaya. Kĩonekanire mweri 1 mweri wa mũgwanja. Mũriũ wa tigaire John Munyua Ndirango na Mĩrĩ wa Ngũĩ, mũthuri wa Zaveria Gathoni Gacoka. Ithe wa Munyua Anastasia mũtigaire Agata, Albina Wangari Maina Ndirango, Father Clement Kĩnyua wa Korea, Kafuki director wa Omwasco, Fashia Ajarina na Lucy. Asiranĩirwo na Wanjikũ Mweri na angĩ. Mũrũmũthoni wa tigaire Jera Nyoko na Agata Wanjirũ, atiga tũguka 24. Kũracemanio mũciĩ Gĩcice, Shiga, Uthaya thaa 9 cia mũthenya na Nairobi. Mwĩrĩ ũkarutwo Outspan Funeral Home Nyĩrĩ Jumatatũ mweri 10 mweri wa mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo St. Joseph Catholic Church Gĩcice thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Ũkome thayũ, Joseph Gacoka Munyua. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Ndirango Kariuki, mũruti wĩra wa Baseline Hardware Nairobi, mwana wa Michael Kariuki na Lucy Muthoni, mũthuri wa Jacqueline Jerry Mamashi wa Mweki, ithe wa Irene Wanjirũ, Shivan Lucy Muthoni na Melanie Waithira, Anya wa Academy Mweki na Arian Wanjirũ.
aciranĩirwo na Miriam Wanjiro wa Samoan Adwea, Margaret Jerry wa Harry Holmes, Zipora Wothae wa Bisrain Adwea, Dishon wa Johi wa Kariobangi, Phyllis Warimu wa Bisrain Adwea, Priscilla wa Goi wa Power Beauty Shop, David Mugai na Francis Masharia, Muthoniwe wa Jane wa Jiraboro wa Kafati Murang'a, Kuracemania Pioneer Resort, Kariobangi South akwina Total Petrol Station na Koage Kurwe. Mwiruka ruto KU Mochari Thika Road, Jumamothi mweri 8 mweri wa Mũgwanja thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko ni kwa mũciĩ. Kwa Mathayo Peter Ndirago Kariuki. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Lea Wangari Mũchane kana Wacerere wa Igibol, Kipnandi na Ikuru kwa kwarĩthigio. Mutumia wa George Kibei Ebei, mwana wa tigaire Jeffrey Mũchane wa Mũtitũ kana Ndahĩra na Ruth Nyakĩo, maciranĩirwo na tigaire David Junge, John Kairũrĩ na Jane Wanjikũ Kahuria, Francis Mwetereri, Monica Wanjirũ na Samuel Jega. Nĩ nyina wa Onesmus Cherere na Wangari, Mirka Muthoni, Ruth Nyakĩo Kage, Jeffrey Mũchane, Gerard Ndung'u, Zipora Wanjikũ, David Junge na Monica Wanjirũ Gĩthiri. Tata, Susu na mamiri ake wa aingĩ. Andũ nĩ maracemania gwake mũciĩ kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrũka arutwo Nakuru War Memorial Hospital Mortuary mweri 11 mweri wa Mũgwanja thaa 3 ya rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Amani Kapkules Church thaa 4 rũcinĩ. Na thutha mathiko gwake mũciĩ. Ũkome thayũ Lea Wangari Mũchane. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Helen Wambui Kĩbathi, mutumia wa mũtigaire Samaro Kĩbathi Gĩkumbe kana Shivo wa Ranet na Ikuru. Nĩ nyina wa Joyce Joki Kĩbathi na Pauline Gathoni Maina. Aciranĩirwo na Karanja, Bosco, Nelly, Ng'ethe, Gĩkanga, Jao, mũtigaire wa Njiko, Kimata, Moiro na Lecho. Ararĩ cũcũ wa Ian, Owen, Wayne, Tracy na Mũrĩithi. Athoni ake nĩ Mũmbi, Ngigĩ, Jerry, Waweru, Kariuki na mũtigaire Mũtharia. Family na arata nĩ maracemania mũciĩ gwake Ranet na Ikuru wa mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrũka arutwo Umash Funeral Home na Ikuru wa kerĩ mweri 11 mweri wa Mũgwanja thaa 3 cia rũcinĩ. Na thutha mahoya na mathiko magakorwo Ranet na Ikuru thaa 5 rũcinĩ. Gĩthiage thayũ Helen Wambui Kĩbathi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Gathogo Kĩarie, nĩ mwana wa mũtigaire Joseph Kĩarie na Magdalene Nyagũthi, nĩ mũthuri wa Nancy Waithera Gathogo, nĩ ithe wa Arĩci Kĩgio, Joseph Kĩarie, George Gathinga, Gabriel Manuda na Stephen Mũchema, nĩ ciciarawe wa Wambui, Nyawĩra na Thuku. Maciaranĩirwo na mũtigaire Manuda, Ngigĩ, Mbũrũ, Wanjikũ, Kĩarie, David Wanyoike, Elizabeth Wambui na Maria Muthoni a Mwea Gatũkũyũ. Nĩ gukawe wa Fred, Chanel, John, Mwangi, Arisa, Gren na Liana. Mwĩrĩkotwo Montezuma Kabati mũthenya wa kerĩ mweri 11 wa Mũgwanja thaa 2. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Magũgũni thutha wa shopping center Thika Kiambu. Kũracemania gwake Magũgũni thaa 10 na Ruiru Bugi Hotel kũrigania na Railway Line thaa 11 hwaĩ-inĩ. John Gathogo Kĩarie, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Robert Thuo Mwangi, ararutaga wĩra na Nairobi County Ruai Health Center. Nĩ mwana wa Isaac Mwangi Thuo na Joyce Waithera Mwangi. Nĩ mũthuri wa Esther Sankare Thuo mũruti wĩra na Nairobi County Embakasi West. Nĩ ithe wa Nigeri Collins Mwangi wa Mang'uhai na Koni Waithera wa Viora Academy Ruiru. Maciaranĩirwo na Catherine Njeri, Elizabeth Muthoni,
Maritha wa Irimo, Edmund Mwendia, Agata Wanjiro, John Kiarie, Sabina Nyambura, James Njoroge, Hilary Kimani na Ajerika Wambui, Neguka wa Tasha na Muithoi. Kũracemanio gwake mũciĩ Rũirũ Kimbo hakuhĩ na Kimbo Matangi stage thinacara hwainĩ. Mwĩrĩ ũkotwo KU Funeral Home Thika Road wa kerĩ mweri 11 wa mũgwanja thaa 2 mahoya nĩ kanitha-inĩ wa Kĩrigitho Catholic Church. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩrigitho Kandara Murang'a County. Kwa mathayo Robert Thuo Mwangi. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Jerry Kĩbiribiri wa Kabwe Village Murang'a. Nĩ mũtumia mũtigaire wa ita Kĩrongothi. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire John Kĩbiribiri na mwendwo Neire Pachua Mwanakobo. Nĩ mwarĩ wa nyina na Kamau Sami Kĩbiribiri atigaire Philip John Jerry na Nduta. Nĩ nyina wa Rusa wa Mbui wa USA mũtigaire Irũngũ Mary Kĩo wa Kangemi mũtigaire wa Rũgũrũ Agnes Gĩthaiga wa Nanyuki na Jennifer Wanjiko. Nĩ maitũ Mũthoni wa Mbogo wa USA, His Worship former Deputy Mayor Councilor Kĩo Mũratha Gĩthaiga wa Nanyuki na mũtigaire Kuria. Nĩ kũracemanio gwa Councilor Kĩo Mũratha Kangemi kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Funeral Home Kabati muthenya wa Jumaine mweri 11 wa mũgwanja thaa 2 mahoya magakorwo St Peters ACK Mũkũria Hũngũ Murang'a taũni thaa 4 na mathiko marũmĩrĩre gwake Kabwe. Kwa mathayo Elizabeth Jerry Kĩbiribiri. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa William Mwangi Njoki kĩrĩa kĩonekire mweri 3 wa mũgwanja. Nĩ mũrũ wa atigaire Njoki Mwangi na Mĩrũ wa Rũgũrũ kana wa Kagunyo. Aciaranirwo na mũtigaire Gathigia Njoki. Nĩ mũthuri wa Teresia wa Mũyũ Mwangi. Nĩ ithe wa Faith wa Rũgũrũ, Joyce Nyagũthiĩ, Samuel Njoki, Esther Njoki na David Macharia. Nĩ guka wa Tracy, Malcolm, Victoria, Neema, Zuri, Ethan, Jason, Isabella na Jeremy. Tũcũkũrũ twake nĩ Rio, Valentino na angĩ aingĩ. Nĩ maramwe mama na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio gwake Kasarani Nairobi na Mwerũ Mũkũrwa-inĩ. Mwĩrĩ ũkotwo KU Referral Mortuary wa gatatũ mweri 12 wa mũgwanja thaa 1 igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Mwerũ Secondary Sports Field Mũkũrwa-inĩ thaa 4 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũkũrwa-inĩ. William Mwangi Njoki kwa mathayo.